guka ndonire makiaria na ndungu na ngenda kumenya guka ni uyu mugire ndungu ndumugire withi uriaga ki ukururiaga ndumugire murea guka uyu ndendire kumenya aikaraga atia tondu ndonire akiheherera ndungu kuu na ngenda kumumenya tondu guka aya mokite thutha tiga guka ri agita no ria njui uria maikaraga guka aya angi macokete guka thutha nio ndirenda guthie ngimenya maikaraga atia tondu macokete guka thutha gwiciria mona akuru wenzao ni maratekirwo kia ni ndirona nao ni maracoka riu magoka riu ni ndonire guka uyu akereria ndungu na ngiuria ndungu ni nyonete guka uyu thiku cigano na kanitha-ini na ni ngwenda kumumenya kana ti wega kanitha tumenye andu aya eti waitu aya ni wakwa aya inyo muthikagiriria TikTok na Facebook no mundige aya matingithii uyu arega kuigua radio coro inyitanite na KBC rutiga TikTok coro inyitanite na KBC ria maigua ni twamba guthie tabarira agiku radio kamba guka madhani agoso we wapi hiyo microphone inaongea. Bwana asifiwe sana. Witagwo atia? Njitagwo Francis Mwangi kuma kuria Karebu. Karebu haraita kanitha-ini wa Catholic hau thutha. Karebu ni kwa Pastor Frank ugithie Komuthai? No, hara Isaweri hau uingirira opposite guoko. Oh, toracoka tawata Nebu, toracoka Nebu. Haria hamuthuri wetagwo Magemio uthie na guoko kwario. Hau no umaga? Niho nyumaga o rucini o very Sunday. Ni githungu Nikuo nyumaga. Ukaga naki? Njukaga na matatu. Ni uri family? Ni uri family? Ndina mutumia na ciana. From mwaka urari kuo kuma mweri wa 5 niguo ndokire guku. Mwaka uyu wathirire? Mwaka urathirire mweri wa 5 niguo ndokire guku hindi wetite ndakonire thiini wa TV ngigua batangatha athuri aria akuru na atumia aria akuru moke ngiuka muthenya ucio ngiuka tukiria na tukinyua tugicoka tukiheo mutu ngicoka ngigua nie from guciara gwakwa ndiuka kanitha guku na kuma hindi iyo itangirwara homa njukaga guku. Ndwathiaga kanitha tene? Ndathiaga Wadas kuria Kamwangi nikuo ndathomaga nikuo ndarutaga wira mwena ucio no tondu Ngai nake ngoma niaconokaga ri ngigua na matatu ngiatuka kuguru guku ngiatukira haha ngikomaga tundu 3 weeks ngicoka Ngai wakwa ndiakuire tondu ndiahota kwigarura ngigua ino atiaka guoko guku ndiahota kuoya na iguru muhunjia riu ngira Ngai to ndinakua Ngai kuma hĩndĩ nditĩra kanitha kuma hĩndĩ ĩyo nditĩra kanitha. Ndũrĩ watĩra kanitha? Niĩ ndatĩra kanitha. Rĩu kũgũrũ nĩ gwacokire? Kũgũrũ gũkũ nĩ gũkuhĩ na gũkũ nĩ kũraya. Ingĩka atĩa? Rĩu nĩkĩ wĩkaga? Njikaraga o mũciĩ. Irio ciaku cia kũrĩa wonaga atĩa? Njũkaga gũkũ rĩmwe nĩ ngũheo kamũtu mũtumia wakwa eho nena kana gatekwĩhota twatigirwo hau nĩ mũirĩtu wakwa ngĩra Ngai we ruta wĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngĩka atĩa mũhunjia ndirĩ na otherwise nĩ tondũ kũrĩa ndarutaga wĩra ndarutire mĩaka 5 no ndirĩ ndaheo ona 10 ngĩka atĩa? Warutaga kũ? Ndarutaga gwa Gĩtonga kũrĩa mwena wa Njatha-inĩ na ndarĩhire ona ndururu ona ndagwa na ngari ndathitanga cira high court ndiaheirwo na ndururu ngĩrwo cira nĩ warema rĩu ndirĩ na otherwise tiga Ngai wakwa nĩakandiha na njĩra ĩngĩ kĩndũ kĩu no kwaga muoyo
Nĩ ũrĩithagia? Ndirĩithagia. Kamũgũnda gakwa nĩ tuge nĩ kĩa nuthu ĩka. Hau nĩho wĩikaraga? Nĩguo njikaraga na mũtumia wakwa na ciana. Hau noho ũrĩmaga? Noko tũrĩmaga mũhunjia. Na hatirĩ handũ hangĩ mumagaraga? Hatirĩ. Mũtumia athire kĩbarũa akandigana mwana ũcio. Ingĩka atĩa? Ndirĩ na advice. Rĩu nĩkĩo wĩikaraga gũkũ? Sasa huku kunakaga hivyo, wageni wetu tunalia tunafurahi, tunalia tunafurahi, lakini muthuri ndamuonire akiarĩria Ndung'u akwĩraga atĩa? Ndung'u weraga Ndung'u atĩa? Nderire Ndung'u ndĩrenda gũkuona twaranĩrie nawe, o ũguo tũkũhe mathĩna macio, ndirĩ na advice ĩngĩ. Na Ndung'u Ngai arokũrathima na mwĩke wega, tondũ nĩakũheaga irio. Tondũ nĩaheaga gĩa kũrĩa. Ndoka gũkũ nĩgũgatũhe mũtu andũ arĩa akũrũ na tũkaheo. Ngainũka mũtumia wakwa akanjĩra Ngai rathima Kĩengei. Tũgwĩtaga Kĩengei nĩ tondũ nĩnjũĩ wega opposite kwa mũrũ wa baba nĩwokire mathiko macakaya na ũgĩũka ũgĩthikana na kwarĩ na harambĩ nĩwokire. O hau Karembu kanitha-inĩ wa Catholic ũkũingĩra ndũgũthiĩ ndagĩka nyingĩ, o hau kanitha-inĩ ũkũingĩra ũguo guoko kwa ũmotho ũkũhĩtũka ihingo 4 gĩa gatano nĩ gĩakwa. Rĩu ũkwenda ngũteithia atĩa? Ũrĩa ũngĩndeithia, ũrĩa ũngĩ Ngai angĩgũtungata ũndeithie. Ndiĩ ũndũ ndegete mũhunjia. Tumfanyie nini? Nĩkĩĩ Mofam ndutige kũrĩra na nĩ ũgakũra ũrũgamio JCM hau hanyu Caka. Mũthuri ũkwenda atĩa? Niĩ ndĩ mũtongu ngwenda kũheana mbia njikare thĩ. Si tumnunulie ng'ombe ya maziwa? No ũhote kũrĩithia? Ingĩkũgũrĩra ng'ombe ya iria nĩ ũkũrĩithia na ũkame? Nĩ gũkama ndikuonio. Ndambire gũkama ndĩna mĩaka 38. Ugo tumnunulie ng'ombe ya maziwa, si ndio? Ng'ombe already iko na kandama inakamuliwa. Ng'ombe na ngũkũ nĩ ngũhota kũrĩithia. Ng'ombe na ngũkũ? Na mbũri? Mbũri no ngũrĩire mahuti. No ng'ombe nĩ ũkũhota kũrĩithia? Ng'ombe nĩ ngũgũraga, nĩ ndĩgũraga thara nyaki ũguo opposite. Na ngũkũ? Na ngũkũ nĩ ũkũhota kũrĩithia? Nĩ ngũhota kũrĩithia. Amen. Rĩu rĩ nĩ nini tũrĩ ithuothe kĩũndũ-inĩ kĩu o ũguo ũreciria noguo ndĩreciria. Elias na Mofam si msimame ni watume hii kazi na mũbishofu. Nĩ ũrĩ kiugo? Acha ndiakĩte ũguo no twakire. Haya, next week Wednesday Mofam ukorwo twetheire ng'ombe yaku mwena ũcio wa kwao. We Frank rũgama na mũtikagũre ũyũ ya Frank kuma rĩrĩa yaciarire ĩkamagwo gĩkombe kĩmwe, ona kwĩ ndĩragĩte kumia iria ĩgĩkamwo na buraithi nĩma. Tũtikũgũra ya Pastor Frank ũguo ndamũtũma by Wednesday mũkorwo muonete ng'ombe ya iria either ina gacaũ kana ĩtigĩtie mweri ũmwe ĩkĩata na iko ikimori iko isiara ya mbere. Mshikana hivyo mtajua, mniambie ni pesa ngapi nitalipa. Na we Francis Wakuku utwethere ngũkũ 20 tiria ciaku cia kienyeji tondũ nĩ ũrĩ nigetha rekagĩrĩrie kũu gĩcagi kwenda ciake nyamũ irarekio igathiĩ igacera hwainĩ. Ngũkũ iroka na mastori makarĩaga mastori hwainĩ. Kiumia gĩũkĩte nĩ gũkũrehera ng'ombe. Amen. Na ngũkũ 100. Amen. Icio nĩ ũkũremwo kũrĩithia? Ndikũremwo nĩ kũrĩithia mũhunjia. Getha ũkamage karia ũkendia hau bara ũgaikia ciringi kĩ? Mũhuko. Rĩu na waga mũtu ndũrĩtinda ũgĩũka na gũkũ rĩũka Sunday no gatagatĩ ka wiki no ũhote kwĩgũrĩra kĩ? Gĩa kũrĩa. Gĩa kũrĩa. Hau nĩ hega.
Ngai akũrathime. Nĩ wateithĩka ũrĩa ũngĩendire. Ameni. Ũguo nĩguo wendaga kwĩra Ndung'u. Aya Ndung'u nĩ agwethere 10,000 ũmũthĩ mũgakĩone gĩa kũrĩa kamũira tũke, nawe ũthiĩ ũthondeke kiugũ harĩa gĩgwĩka atĩa. Mbeca icio nĩcio ngũthiĩ gwaka kiugũ nacio. Mwanake ũyũ gwĩtwo Nene, he mũthuri wakire kanitha ĩno agĩcoka Ngai akĩmũrathima agĩthiĩ Amerika etagwo Kĩgunyũ, nĩ akũhe 10,000 bũrũri wa Amerika. Aya utatoa mũkũrutanĩria ciothe, hena ciakwa 10,000 na cia Kĩgunyũ 10,000, na ũyũ auga twarehe ngũkũ, tũkũgũra ngũkũ gwake, no na akĩuga nĩ akũhe irio cia gũcihe mweri ũmwe na nĩ akuongerera 1,000. Ngai agwĩke wega, Ngai akũrathime na mũhuko ũrĩa ciaima ongerera nyingĩ. Nĩ ũrĩ thimũ? Ũguo wega githĩ ti mbeca icio wĩkĩrĩrwo thimũ-inĩ handũ ha gũciĩ cash? Ũguo mũgũthiĩ muonane na Ndung'u warĩkia gĩthomo, kana mũthi nake hau, no wĩikare gĩtĩ gĩakwa mũgĩbangaga hau. Mbeca icio agwĩkĩrĩre thimũ-inĩ cikare hau, nĩ gwathũkire. Wahota kũigua handũ ha kũinũka karembu rĩ, ũroneka matangi. Nĩ wakena? Nĩ ndakena mũno. Ngai amwĩke wega. Ndi ũndũ ũngĩngiuga, no Ngai amũrathime. Ndi ũndũ ũngĩngiuga. Ngai nĩ mwega. Huri masaidara masaikara masaira. Ngai mwega. Ui, ndi ũndũ ũngĩngiuga mũhunjia. Ndingĩhota gũcokeria ngatho. No ngwĩrire Ngai nĩ mwega. Asante. Haya. Najua mimi nakuaga na hiyo jicho ya kuona mahali kuna shida. Mũthuri ũcio ndonire akaĩra Ndung'u mũno, na ngiuga no nginya tũmenye kĩrĩa kĩgĩthĩnagia mũthuri ũcio. Kũruta wĩra kwa mũndũ mĩaka ĩyo yothe, ũcoke wĩinũke moko matheri, ũcoke wainũka ũgwe na ngari, unĩke kũgũrũ gwaku guothe gwatũke, mathĩna moke ũtigĩrwo mwana mũrwaru na mũrĩ akũrũ. Ũndũ ũyũ ndũkanatũkore ũkũrũ-inĩ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.